Kĩa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria hwainĩ wa ũmũthĩ ngũgeithie na ngwamũkĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwa cia ũteti. Njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji, ndoka nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte ma bũrũri na mũno makĩria harĩ maũndũ marĩa maingĩ tũkwarĩrio mwerekera wa bũrũri harĩa ũrerete. Tũgũkorwo tũkĩhutia mũno makĩria mũcemanio wa Jubilee ũrĩa warĩirwo nĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya, President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ mũcemanio ũkĩrĩirwo na njĩra nene mũno makĩria, na ona kũrĩ ũguo no agĩthiĩte na mbere gũkindĩra atĩ mũcemanio ũyũ no ũgakorwo ũkĩhanĩka. Mũno makĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ngucanio iria cikoretwo ciĩkuo. No mbere ya ũguo wothe kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria mahutĩtie bũrũri wa Kenya, na macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria namo. Twarĩrĩrie ndereti ĩgemaine na kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill ya mwaka ũyũ o ũndũ ũmwe na mwaka wa 2024, gatagatĩ ka ũhoro wĩgemaine na ungumania ũrĩa ũkoretwo wĩkuo kũrĩa gwa KEMSA na kũrĩa kũngĩ, ũhoro wĩgemaine na cukari na marĩa mangĩ. Na ndĩna mũthuri ũgwĩtwo John Theuri, akoragwo arĩ digital communication strategist na no mũtongoria na no mũteti, koguo tũgũkorwo tũkĩrĩ nake thutha ũcio. Hihi no tũragĩtanya wakiri Robin Karani nĩ egũkorwo agĩgĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Akoragwo arĩ wakiri na akoragwo arĩ mũteti na kĩama kĩa Jubilee rĩu ihinda rĩrĩa akĩrũgama na mwahũ ũrĩa wĩna president wa tene Uhuru wa Kenyatta. Nĩ njũĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria, hihi ahota gũkorwo agĩũka na harĩa gũgĩkinya no tũgũkorwo tũkĩingĩra nake na agĩthiĩ na mbere gũtũhe muonere wake wa ũhoro wa mũthĩ wa rũciũ na hihi mwerekera wa kĩama kĩa Jubilee thutha ũcio. Twarĩrie kwĩra namba itũ ya 071 9 6 7 7 6 7 kũrĩ gwa Facebook Wega TV KE na mũtambo wa Twitter nĩ @WegaTV. Karibu sana bwana Theuri. Asante sana. Thank you mũno. Ũhoro wa matukũ? Nĩ mwega mũno. Na ndĩ na gĩkeno nĩ gũkorwo nginyĩte gũkũ mĩtambo-inĩ ya Wega TV. Tũtiĩrĩgaine, nĩ njikarĩte mũno. I think last time ndarĩ haha nĩ kĩndũ mĩeri ta 2 mĩhetũku. Na ũmũthĩ ndĩ gũkũ. Nĩguo ndĩna gĩkeno kĩnene mũno, nyambe njoe mweke ũyũ gũcokia ngatho kũrĩ Wega TV nĩ ũndũ wa kanya gaka mũrĩkĩtie kũhe. And nĩ nguga nĩ thengiũ. Asante. Njoke nyambe ngeithie andũ arĩa ndera nĩ ndĩroka na nĩo erorerwa aitũ na athikĩrĩria kũrĩa guothe mũrĩ, nĩ thengiũi na mwĩ karibu. Asante sana. Tũkwambĩrĩria na rĩrĩ ũhoro ũtarĩ wa ũteti, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrorera gabira. Arsenal maraikarire harĩa ngwĩciria matukũ makĩria ma 200 top of the table. Mũthenya wa ira nĩ kĩraitire na ndumo, rĩu Manchester City nĩo champions. Hihi mwerekera waku nĩ ũrĩkũ na woni waku nĩ ũrĩkũ? Rĩu ndi nyambe njuge atĩ harĩ maũndũ maya mothe ma Arsenal na Man U na kĩ rĩu hau hothe gũtirĩ timu yakwa ĩho. Timu yakwa nĩ timu ĩna gĩconoko kuga thikũ ici tondũ tũikarĩirwo tũikarĩirwo no tũtirahota nginya kwĩyũkĩria nĩ ũndũ wa Chelsea. Na mũrathaka ũmũthĩ na na ũmũthĩ mũrathaka na champions. Tauma ndĩrathiĩ handũ njĩtĩirwo nĩ wenzangu tũthiĩ twĩrorere tuone tũrahope tũgwĩcinda tũhũrĩtwo mũno. Ĩni na nokorwo ndigĩkĩra gĩkombe gĩkĩ rĩ, onokorwo no tũgũthongathonga. Otherwise ndĩrarorire mũbira ũcio na warĩ mũbira mwega mũno. And also nĩ lesson kũrĩ nĩ gũkorwo ũrĩ on top of the game, that means that you may not be there forever, ndũgũtũra hau. Rĩu mwĩtĩo nĩ wendaga ũgathira. Ĩni. Asante sana. Thank you mũno. Rĩu tũkwamba tũtanaingĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, twambĩrĩrie na nja tũtanaingĩra harĩa nyama-inĩ. Kĩndũ gĩtagwo finance bill nĩ kĩndũ kĩarĩrĩirio mũno makĩria, na nĩ njũĩ wĩna mũrũgamo waku ta mũtongoria. Kũrĩ na atongoria twakorirwo tũgĩthura, tũreterera nĩ megũkorwo hihi makĩhĩtũkia kana magũithie finance bill, no tũtakinyĩte hau ha kũrania kana nĩ mekũhĩtũkia kana ca. We nĩ njũĩ nĩ ũmĩonete ũhoro wa marĩhi ma nyũmba 3%, ũhoro wĩgamaine na NSSF, NHIF, maũndũ maingĩ mũno makĩria me thĩinĩ wa bill ĩno nĩtũmĩarangĩrĩirie gũkũ Wega TV. Ona wega onawe tũhe hihi mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ wĩgamaine na finance bill ĩno yendekithĩtio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza? Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji, reke njuge Harĩa tũrĩ na nĩ wega twĩre mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Wega TV nĩ atĩ twĩ in kĩndũ gĩtagwo in very interesting times. Thaa ici twaria ũhoro wa taxes, na ũhoro wa taxes ti hĩndĩ wambia. Ũhoro wa magoti ũkoretwo kuo ihinda iraihu, na tũkĩaria ũhoro wa magoti tũraria ũhoro wa kũrengwo magoti njĩra tofauti. He o toguo ũrauga, rĩu tũraria ũhoro wa magoti ma nyũmba, he magoti ma ũgima wa mwĩrĩ, he magoti ma mabarabara, he magoti ma na nĩmo metagwo toll, na he magoti ma county governments, he magoti mĩthemba mĩingĩ. No tũkĩaria ũhoro wa magoti maya ma the house levy bill, rĩ nĩ igoti number one, na nĩ ngwenda kuga nĩ igoti rĩrenda kũrehe a big political rift. Ngiuga ndauga atĩrĩrĩ, nĩ igoti rĩkũrehe siasa tofauti, siasa tutamenyerete. Wanjũria woni wakwa harĩ igoti rĩrĩ, I mean, harĩ igoti rĩrĩ rĩrendaga kũrehwo, harĩ magoti mothe mararengwo, ũmenye ũmenye number one, gũtirĩ igoti rĩrengagwo nĩgetha rĩteithie mwananchi hau. Nĩwanyita? Nĩguo. Hatirĩ igoti rĩrengagwo nĩgetha rĩkorwo rĩrĩ beneficial, kana hatirĩ igoti rĩrengagwo nĩgetha rĩambĩrĩrie ũteithio hau. Magoti maingĩ marengagwo nĩ ũndũ wa future. Okorwo nĩ hĩndĩ wa ta rĩu, for example, igoti rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ rĩa NHIF, kana the whole process ya NHIF, ũrona nĩ mbeca ũrarengwo, no ndũrarengwo nĩgetha ũrware thaa ici, ũrarengwo nĩgetha igagũteithia baadaye. Harĩ igoti rĩrĩ rĩa manyũmba, number one, nĩguo twagĩrĩire kwĩyũria, na ndikwamba kuga kana nĩ rĩega kana nĩ rĩũru, rĩtarĩ rĩrahatũkio. Nyambe ndigĩrie njaũ hau. No nĩ ngwenda kuga kũringana na woni wakwa, number one, taxes are inevitable. Tũtingĩeherera ũhoro wa magoti. But number two, ona tũkĩrengaga andũ magoti, nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, harĩ magoti maya rĩ, nĩ kũ overburden tũra overburden kana nĩ gũteithũra tũrateithũra Wanjikũ? Number two, ona tũkĩrehaga kana tũkĩimposaga magoti maya, nĩ twagĩrĩirwo tũmenye atĩ effect ya kũrengwo kwa magoti maya ĩgũtiga Wanjikũ arĩ level ĩrĩkũ. For example, thaa ici mũndũ wothe ũrĩ mũcara-inĩ na mũndũ wothe ũrarengwo mbeca nĩ thirikari, ũrakora harĩ tax ciake ciothe, mbeca iria araneana harĩ igoti nĩ nyingĩ kũrĩ iria we arainũkia mũciĩ. Ũrakora that means mũndũ ũyũ ũrakora arainũkia 58 58, arainũkia, that is 42%, but 58% nĩ rĩo igoti rĩrĩa rĩrathiĩ gwĩ thirikari. Ũguo mũndũ ũyũ rĩ, in reality ararutĩra wĩra thirikari, nĩguo? Tondũ angĩkorwo ũrainũkia kĩrĩa kĩnini rĩ, ndũngĩnjĩra atĩ ũrainũkia kĩrĩa kĩnini no nĩwe ũrerutĩra wĩra. Meaning nĩ thirikari ũrateithia wĩra. Itakuga yes kana no, kana nĩ rĩega kana nĩ rĩũru. Number 3, nĩ ngwenda ũnote harĩ igoti rĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji, mbeca icio ũrarengwo rĩ, 3%, my greatest fear na guoya wakwa mũnene mũno nĩ atĩ kũngĩgoka mũthamaki ũngĩ kana kũngĩgoka thirikari ĩngĩ ĩke ũrĩa tũmenyerete kuona, which is kwaga gũkenio nĩ watho ũyũ, Wanjikũ agakorwo ha? No korwo nĩwe president ũmũthĩ kana nĩ president, na kĩrĩa gĩothe ngũ implement mĩaka 10 yathira rĩ, tondũ no marĩ president Kenya athiaga mĩaka 10, ũcio president ũngĩ ũgoka rĩ, angĩkaga gũkenio nĩ watho ũyũ, mbeca ici nĩ igacokera Wanjikũ? Mbeca ici nĩ ikamũteithia? Tũtiũĩ. Nĩguo. Number two, harĩ mbeca ici cia igoti rĩrĩ rĩ, 3% no ũrarengwo rĩ, mbeca ici rĩ, ingĩgakinya handũ, for example, tuonete andũ amwe, some of the people who have been the, in the, in the, in the, the employment industry ya thirikari matimarĩhwo pension, na ndiũĩ kana nĩ ũguo. He mũndũ arutire wĩra thirikari na ndarĩ arĩhwo pension. Ũguo tũtirĩ na uhakika kana mbeca ici ũngĩgacibatara rĩ, nĩ ũgaciona. Ũngĩgabatara 3% yaku rĩ, nĩ ũgaciona. Number four, tuge he mũndũ wĩ Mandera, na rĩu ndĩguo ũguo hũre thirikari kana ndĩguo ũguo support thirikari, but he mũndũ ndĩraria on fact, na rĩngĩ nĩ ngũhũrwo kidogo nĩ ũndũ wa kuo ũguo, but ta rĩu kũrĩa ndauma thaa ici, ndauma kũndũ gwĩtwo Gĩthũngũri. Ndauma Gĩthũngũri rĩ, Gĩthũngũri thaa ici gũtirĩ na the affordable housing project, ndirĩ ndĩrona yambĩrĩirio Gĩthũngũri. Tuonete gũkũ Nairobi, tuonete Kabete, nĩ tuonete Ruiru, nĩ tuonete, I think, nginya Thika, gũkũ Starehe and all over, but Gĩthũngũri gũtirĩ na affordable housing ĩrĩa ĩraraunchwo, meaning mũndũ ũrĩ Gĩthũngũri rĩ, kana mũndũ ũrĩ Murang'a, kana mũndũ ũrĩ Nyĩrĩ rĩ, ararengwo 3%, nyũmba ĩno akamĩona rĩ? Number two, angĩkorwo kũrĩa arĩ gũtirĩ na nyũmba ĩno rĩ, agoka kũheo nyũmba Nairobi? See, those are the questions that you are supposed to ask ourselves. Mũndũ ũrĩ Mandera rĩ, angĩkorwo nĩ akũrengwo mbeca ici na tũkiuge eventually nakĩona nyũmba rĩ, agathama Mandera oke aikare Nairobi? Nanyita ũrĩa ndĩrenda kuga? So it's a long process, of which again tira dispute Maybe within no time ama within the next few years nĩ process ĩgũkorwo rĩngĩ nĩ gwakwo manyũmba maingĩ marĩa makaigana kila mtu. Rĩu ngĩũka for fun, ngĩũka ndona mũndũ wauga thimũ-inĩ atĩ the house levy bill ĩrataxwo na ti mũndũ wothe ũrenda nyũmba kũrĩ wĩnayo. Nĩguo andũ Which is a good argument. Let me tell you, the good thing about maisha maya nĩ atĩ nĩ hendaga gwakorwo ũrĩ bold. Bold means nĩ ũrahota kũ reason. Bold means nĩ ũrahota gũtaũkwo ũrĩa we ũngĩenda ũtagũtuĩka pressed, ũtagũtuĩka forced. Ũguo nĩguo ingiuga about bill ĩno. Ĩĩ, tũtanaherera bill tondũ ona wakiri aranjĩra nĩ akinya na ngwenda tũkĩambia ndereti ĩyo na ya Jubilee tũkorwo twĩ nake haha anjĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa waiting bay no atanaingĩra, tũrĩ o haha kĩndũ gĩtagwo finance bill ĩno, ndakena mũno makĩria rĩrĩa ũguo ũhoro wa reason. Nyũmba ĩgwĩtwo mbunge ĩkoragwo ya icirĩro, no kaingĩ na kaingĩ nĩ tuonaga maũndũ makĩhĩtũkio very easily na twanona ũguo. No kĩũria gĩakwa mũno makĩria, wathikĩrĩria mheshimiwa wa Mumbi, ũkaigua akiuga ĩhĩ bill ĩno nĩ kwendererwo maũndũ maigana ũna, no wathikĩrĩria mũndũ ta Silvana Sosoro, onake nĩ mheshimiwa, ũkaigua akiuga no ĩkahĩtũka tondũ the government does not lose. Hihi nyamũ ĩno yatwarwo thĩinĩ wa mbunge, andũ aya nĩ makamĩhĩtũkia nĩ ũndũ wa hihi gũkorwo magĩtigĩra kũhũrwo heho ya kĩũteti? Nĩ wekaga nĩ kuga ũhoro wa ta rĩu mũjumbe wa kũrĩa Mathĩra, Nyĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo wa Mũmbi, ona ndonire handũ araugire we bill ĩno yarehwo ndakahĩtũkia. Na wa nĩ mũmbunge na nĩ wa Kenya Kwanza. Ũguo hau nĩho ndaigua wagweta mũndũ kũ reason independent. Ũguo nĩguo ingiuga. Ningĩ hoya mũmbunge wothe ũgathiĩ gũvotera bill ĩno yes or no, akorwo ena mwerekera wake kĩbinafsi. Nĩ haritũ tondũ haha wĩna mũng'ang'ano wa mĩena ĩrĩ. Hena thirikari na probably nĩyo yagũcagũrire kana nĩyo waingĩrire nayo okorwo wĩ wa UDA. And number two, hena mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ e ground. If you remember 2018, nĩ harĩ na the same kind of experience whereby I don't know whether it was yeah, 2018, there was a bill, I can't really remember yarĩ bill ĩrĩkũ, but bill ĩno nĩ yarehire mwatũkano mũnene mũno. Na ndiĩ kana no ũririkane, nĩ yarehire mwatũkano mũnene mũno wa andũ arĩa marĩ a Uhuru, na kuma hau gũkĩgĩa na mwaho wa Ruto. If you remember, andũ arĩa mavotaga yes arĩ bill ĩyo, macoka ground-inĩ gwathũkire mũno, na mũndũ wothe wavotire yes acoka ground, Wanjikũ augire rĩu we nĩtwarĩkania, eterera mĩaka yaku 3 ĩthire, we umĩrie. We are about to experience the same kind of politics. One thing tũthomete na ciaca cia Kenya nĩ atĩ ciaca cia Kenya iticenjagia. Ũguo bill ĩno, mũmbunge agĩthiĩ gũvoti akorwo ena at the back of their mind, amenye atĩ ĩno bill nĩ kũmũhũrithia kana nĩ kũmwaka. Okay, nĩ tũkiuge president nĩ enda bill ĩhatũke tondũ bill kũgwa ĩramaanisha mwahe opposition hinya. Yeah, you see, angĩkorwo bill nĩ kũgwa, that means no, na opposition ĩrĩ on the no side. Then if bill goes no na hena sitting president ũrenda ĩhatũke, nona hau nĩ thirikari ya lose. So ona Osoro akiuga thirikari ndĩrucaga, that's true. Eventually I have a strong feeling nĩ ĩkahatũka, but the issue is not kana bill nĩ ĩkahatũka. The big issue nĩ bill yahatũka rĩ, nĩ discussion kana nĩ conversation ĩrĩkũ tũkwambĩrĩria na Wanjikũ. Wanjikũ agũtake mũndũ wothe ũkavoti bill ĩno yes atĩa? Wanjikũ kuma hau agũview siasa atĩa? Nĩ aka lose hope kana ndaka lose hope? Ũguo my greatest concern, ndikomba kuga nĩ njega kana nĩ njũru, no ngauga yahatũka kana yagwa. Nĩguo. Na tũrĩ o hau tũranie atĩrĩrĩ, kũhĩtũka no ĩkorwo nĩ gũkĩhĩtũka, no kĩũria kĩnene mũno makĩria, kũhĩtũka na mũthemba ũhana atĩa, kana hihi na mũhĩrĩga ũhana atĩa? Tondũ ndathikĩrĩria mwao na ti ta marĩ mahingũra gũkorwo magĩthoma bill ĩno, he mũndũ mũheshimiwa itararirikana wako wakorirwo akiuga ĩkahĩtũka tũtegũcenjia koma, tũtegũcenjia full stop, ĩkahĩtũka ũguo tondũ yumĩte kũrĩ president nawe nĩ wa Kenya Kwanza. Hihi no ĩkĩhĩtũke no gũkorwo kwĩna maũndũ mekũranio kũrĩa mbunge ta ciũria icio wakorwo ũkĩũria, ciũria icio inya ngwĩciria nĩ ciũria njega mũno makĩria ithuĩ tũtarĩ tũtonete ĩrugũrĩtio gwitũ ĩgwĩkwo atĩa, ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩna nyũmba egwĩka atĩa, mbeca ici no mũndũ no akorwo agĩcokerio, kĩũria kĩnene. Na nĩ njiguĩte nginya arimũ nao makĩũria merwo mbeca ici tondũ o mena nyũmba tayarĩ cigũtwarwo nakũ, nĩgetha mũndũ akaigua hinyĩrĩirio. Nĩ gwĩciria mbunge mena ũhoti ũcio wa gũkorwo magĩcirĩra ndereti ĩno, moranie ciũria na hihi maũndũ macenjio haha na harĩa. Nĩ kũririkana, for example, ũhoro wa BBI, na nĩ ũhoro rĩu wanjĩtie kũhana ta ũgũcoka. Tuonire makĩhũra BBI atongoria aya me thĩinĩ wa mbunge, no thutha wa BBI kũgwa, tuonire itĩ imwe ciarĩ thĩinĩ wa BBI igĩcoka. No ũhoro wa one man one vote one shilling, ngwĩciria nĩ ndĩronire mathiko ma mũheshimiwa baba wa KJ, pole sana kũrĩ family ĩyo, ndereti ĩyo ĩkĩarĩrio mbere nginya hĩndĩ ya mathiko tondũ twĩna ruo ta kĩrĩma. Nĩ gwĩciria ningĩ tũhota gwĩcokeria thĩinĩ wa irima o ta rĩrĩ rĩngĩ kũhĩtũkia maũndũ tekũrania ciũria, bwana Theuri? Ũrĩa ingĩenda niĩ hakwa, na nĩ ndakorwo ndakwĩra mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji, niĩ no nyende twĩyũrie ciũria before tũkinyĩte kũhatũkia kĩndũ. Ũhoro wa kuga atĩ thirikari ndĩrucaga kana thirikari ndĩkaga ũna, ndigwĩciria ĩyo nĩ discussion necessary for now. Nĩ tũkĩ thirikari ndĩrucaga, na ti wega thirikari ĩkĩruca, tondũ thirikari ĩkĩruca na nĩyo ĩra govern, ĩramaanisha hena thĩna. But well, still atĩte, na nĩkĩo ndakwĩra ũrĩa Wanjikũ, ũrĩa bill ĩno ĩroka na ũrĩa Wanjikũ akũmĩoya rĩ, hau nĩho hena ũritũ. Tondũ o ũguo wauga, nĩ waririkana hĩndĩ ya BBI andũ makiuga mathiaga kwaria ũhoro wa BBI na mathiaga kũhatũkia kana kũregana na maũndũ matoĩ. Ũrĩa ũrenda kuga nĩ atĩ bill ĩno nĩ yagĩrĩirwo ĩheo time nĩgetha andũ mamĩ understand. Number two, ũguo ũrauga, ira ndĩroririe he handũ ndahatũkĩire ira hwainĩ, ndĩracereirwo ngiuma wĩra ira kĩndũ 3:30 ũguo ngĩhatũka. He handũ ndahatũkire ndĩrakora athuri na ndĩramoria, bill ĩno rĩ, mũramĩona atĩa? Inyuĩ mũrenda mũmbunge wanyu amĩvotie atĩa, kana mũrenda andũ a gũkũ, andũ arĩa mũthurĩte mamĩvotie atĩa? Manjĩra, aca, aca, tũtiramĩenda ithuĩ, tũrenda athiĩ avote no, avote yes, ithuĩ nĩ tũmanwo. No ndamwĩra atĩrĩrĩ, yangĩkorwo aravote no, I mean, angĩkorwo aravote yes, tondũ nĩ yagĩrĩire kũhatũka, nĩ mũĩ nĩkĩ kĩ bill-inĩ ĩyo? Wanjikũ oĩ bill ĩyo ĩroka kũmuongerera igoti, nothing more. Ũguo nĩguo Wanjikũ oĩ. Wanjikũ gũka kũmwĩra atĩ bill ĩno nĩ ĩgacoka ĩgũteithie baadaye, kana nĩ ũgacoka wone nyũmba kana ndũkona nyũmba, kana rĩngĩ mbeca icio ũrarengwo kũngĩgakinya handũ ũkue, God forbid, kana nĩ ũgateithĩka. You see, it's a whole discussion. O ũguo ũrauga, ti bill ingĩhatũkwo oro ũguo, nĩ bill ĩrenda ĩkorwo na akorwo na ũigĩrĩrĩki wa ĩngĩkahatũka rĩ, effect ciayo nĩ ĩrĩkũ, tondũ mbeca tũtiaria ũhoro wa kũgwa mũno. Reke ngwĩre ũhoro wa ma, chances cia bill ĩno kũgwa nĩ zero, kana reke tũkiuge nĩ minimal, nĩ nini mũno. So ĩngĩkahatũka rĩ, our biggest cry kana outcry nene itũ nĩ kũ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. Wanjikũ ũratwĩrorera, tondũ we nĩ aramaka kana angĩkorwo thaa ici harĩa arĩ nĩ araigua arĩ overburdened, nĩ araigua ena magoti maingĩ igũrũ wake. Ũguo kuga kwĩrwo ũhoro wa igoti rĩngĩ ona rĩrĩ na umuhimu, gũtirĩ ũndũ ũramwĩra. So I think I support you, nĩ hagĩrĩire korwo na space ya kũmĩtaũka wega, na to kũrĩ arĩa athure kana atongoria aitũ, no mũno mũno nginya kwĩ Wanjikũ. Nĩgetha atige kuona tarĩ kũigĩrĩrwo araigĩrĩrwo mũrigo kana kuongererwo mũrigo on top of mũrigo ũrĩa enaguo mũnene. Na kĩũria kĩnene nĩ ũhoro wĩgamaine na public participation, ũguo wakorwo ũkiuga. Nĩ gwĩciria ĩna public participation ĩrĩa yagĩrĩire bill ta ĩno before ĩhĩtũkĩte? Na twanona maũndũ maingĩ mũno makĩria kũririkana ona hĩndĩ ya BBI, na igua Wanjikũ akiuga ndaigua kwĩna BBI yumĩte, no we ndoĩ ona ndarĩ amĩona, no kũratuĩka nĩ iraheanwo. Public participation, mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji, nĩ ĩbataranaga mũno. Na public participation nĩ ĩteithagia Wanjikũ kũmenya mũno makĩria. Ũrĩa ingĩhoya, no korwo gũtarĩ na time ya public participation kana ya gũthondeka baraza cia gũka gũthomithia Wanjikũ about bill ĩno, but now that kwĩna atongoria arĩa athure, I think they are the best people mangĩtũmĩrwo kana mangĩtũma nĩgetha mathiĩ maerethere Wanjikũ. Yeah, angĩkorwo kwĩna mbunge, kwĩna MCA, so onakorwo matirĩ, wĩra wao nĩ tofauti, mũndũ ũramenya ũhoro wa bill ĩno kana mũndũ ũramenya ũhoro wa maũndũ mothe, to ũhoro wa bill, ona kũmĩra kaũndũ kangĩ karenda public participation, no nginya gũthondekwo mĩcemanio. We ũĩ ũhoro wa bill rĩ, thiĩ ũkĩraga andũ. Nĩgetha andũ nĩ ũgĩ wĩragwo ũgĩ nĩguo mataga. Angĩkorwo mũndũ ndoĩ bill na yaria ũhoro wake, the best thing nĩ kũmwĩra. Angĩkorwo we ndũkũĩ, ndoka ngwĩra no wamenya. Ũguo reke tuge kĩrĩa tũgwĩka for now nĩ gweterera tuone ũrĩa ma ĩgũvotwo, na after hau tũgĩeterere ũrĩa ciaca igũthiĩ, tondũ nĩ haritũ. Wenda twĩkĩrĩre koma hau na nderetio no ngũgwĩta rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie gatagatĩ ga atongoria angĩ, tondũ ĩrĩ ona process ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa kũrĩa bunge, na tũkĩmenye nginya process iria cikoragwo cigĩthiĩ na mbere kũrĩa bunge before bill ĩtuĩke nĩ watho. No rĩu ngwenda twĩkĩrie o hanini, bwana Theuri, tũgĩcokereria tũgũcokeria twĩna njũng'wa ithatũ, yakwa, ya bwana Theuri na wakiri ũgwĩtwo Robin Karani, nĩgetha tũmũrĩke ũhoro wĩgemaine na kĩndũ gĩtagwo Jubilee. No tutanaikĩria, ngwenda tũheo ga video gaka nĩ mwerekeri wakwa ga kĩũria gĩkĩ, NDC no ũbatiĩ ũkorwo akĩmĩtia thĩinĩ wa kĩama o gĩothe, mũno makĩria kĩama kĩa Jubilee? Nĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Kanini arauga no ũbatiĩ gũkorwo agĩta NDC ĩno. Mũndũ gwĩtwo President Uhuru wa Muigai wa Kenyatta, President wa kana wa Kenya, nake nĩetete NDC ĩno, na kwĩna andũ marakorwo makĩgucania ũhoro wĩgemaine ũguo. Koguo mwerekeri witũ atũhe video kau na tũcoke tũikĩrie, tũgĩcokeria tũcokererie na njũng'wa ithatũ, tũkorwo tũkĩũrania no ũbatiĩ gwĩtana mũcemanio wa ajumbe a kĩama o gĩothe. Wengine wanasema kesho kutakuwa na mkutano wa NDC. Nataka nitangaze nikiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee, kesho hakuna mkutano wa NDC. Tutaitana mkutano wa NDC wakati utafaa. Kesho hakuna mkutano kule Nairobi. Na niwaambie wana Jubilee, kesho hakuna mkutano, kwa sababu hata hiyo position ya party leader iliisha 6 months ago na sasa tuko 8 months. Kwa hivyo ile waliona kwa gazeti hiyo ni porojo. Wale wataenda mkutano wa Nairobi, hiyo ni mkutano tu ya kisiasa. Tutaitana mkutano, tuko na gavana mmoja tu wetu hapa ambaye ni wa Jubilee, na tutaitana mkutano ya Jubilee halali na tutaanza mashinani kama tunaenda juu. Wewe sasa unarukaruka ati kesho uko na NDC, wajumbe wako wote hawako hiyo NDC. Gavana ule pekee ni huyu wa Isiolo hayuko, senators hawako. Sasa unaenda ku address wakora, ndio unawaita chama ya Jubilee. Chama ni wale wamechaguliwa. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Rĩu ndũkauge wĩ msoto amu wĩna mweke wa kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca kwambĩrĩria ciringi 20,000, 50,000 o nginyagia ciringi 100,000 o mũthenya kuma kwa Fast Wins. Mũtaratara nĩ mũhũthũ, thiĩ kwa lipa na M-Pesa, buy goods, till number wĩkĩre 6217704 o rĩngĩ 6217704, amount nayo wĩkĩre 49 bob nginyagia 99 bob, nawe weterere gwĩtĩrwo mbeca. Mũthako ũyũ nĩ wa arĩa makinyĩtie mĩaka 18 kwambata. Fast Wins nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ BCLB. BCLB number nĩ 002864. Thaka maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota. Fast Wins, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Kĩbui nĩwe Ũka ũringe ũmwe. O rĩngĩ ona ũmũthĩ no ahiki angĩ kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri nĩ gĩthaka. Kĩbui ambe ũke. Ndĩmatige. Mũgambo wa mũthuri ndũiragwo, we ambe ũke. Rĩu wanduta kĩrabu nĩ ũndũ wa ploti. Nĩ mũhiki ũrenda ndũkĩoe. Aca gakona atiriri ti mũhiki ndĩrenda. Wenda kuga atĩa? Arũme nĩ gũteitha, arũme nĩ gũteithania. Haya, njĩra andũ aya mokire nakĩ gũkinya haha? Aikia yaku mokire nakĩ? Nĩkĩ? Warĩha mbia cigana? 2,000. 2,000. Ehe, nyama mwarĩ ya cigana? Tũrĩte ya 15. Arakicanga matiga. Ĩ mũcinga ici mũranyua? Tũnyua njohi ya goro. Ehe. 8. 8,000? Ĩĩ. 8,000. Rĩu we ũngĩa kũgũrĩra ya 250. Na rĩu woima haha rĩ, mũgũthiaga kũ mwoima haha? Nĩ kũria. Ndũrĩka woe rumu cigana? Rumu cigana? Gũkũ nĩ kwa goro nĩ 5. 16,500. 16,500 na magana matano icio nĩcio wahũthĩra. 16,500 ta mũndũ ũtareciria. Kĩrehe 10 ndĩrĩ ongerera. Tiga ngũgũre 10,000 ciake we nĩ wakĩte. Rĩu niĩ ndagũrire gaburoti kũrĩa kwa Mawega. Wona Mawega nĩ mendagia buroti iria legit. Ma? Mawega. Mawega. Ĩni Mawega company. Okay. Na mbeca ndiarĩ, ndarĩ na tũbeca tũnini ndacĩvĩte. Nĩ marĩ sacco ĩtagwo Ngawema Sacco. Mbeca iria ndacĩvĩte rĩ, magĩcihũra maita matatũ, ngĩamba ngĩgũra mburo. Ũgĩkomba. Ĩni na buroti mendagia 550, buroti ĩmwe 500,000. Rĩu rĩ, ndũkĩgayanie 550, 550 rĩ, ndũ divide na ngiri ici 16 na magana matano. Ici ngũnyuĩte. Ĩ ici ũkũnyuĩte. Na ndĩranyuĩte ira. Ĩ ici kwanja rĩ, ona 16,500 na magana matano nĩ mũthenya ũmwe. Mweri rĩ, ndũgĩthiĩ thikũ inya. Icio akĩrĩ ngiri kĩndũ ta 70 mweri. Koguo ũngĩgũra kaburoti kũrĩa thĩinĩ wa mĩeri 8 ũngĩkorwo ũrĩkĩtie. Na ũmenye mbia buroti ciao rĩ, to nginya ũrĩhe atĩ cash mbia ciothe, no ũmanengere icio ingĩ ũrĩhe na installment, ũmare kĩndũ kĩnini, icio ingĩ ũrĩhage o kahora kahora within mwaka ndwarĩkia wagĩa buroti. Ngĩte 50 haha cash. Bas, tiga ũrimũ, nĩ tũthiĩ ngũtware. Wamba ũingĩre sacco, sacco kũingĩra rĩ nĩ 2,000, 2,000. Waingĩra sacco ĩno ya Ngawema Sacco rĩ nĩ 2,000 iria ũgũsave thĩinĩ wa mĩeri 6 rĩ, ũkahũrwo maita mbakũri mũhuko marima. Tũthiĩ kwa mawega we, tũthiĩ kwa mawega. Ũhoro makĩria twarĩria kũhĩtũkĩra 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Rĩu ndũkauge wĩ msoto amu wĩna mweke wa kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca kwambĩrĩria ciringi 20,000, 50,000 o nginyagia ciringi 100,000 o mũthenya kuma kwa Fast Wins. Mũtaratara nĩ mũhũthũ, thiĩ kwa lipa na Mpesa, buy goods, till number wĩkĩre 6217704 o rĩngĩ 6217704, amount nayo wĩkĩre 49 bob nginyagia 99 bob, nawe weterere gwĩtĩrwo mbeca. Mũthako ũyũ nĩ wa arĩa makinyĩtie mĩaka 18 kwambata. Fast Wins nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ BCLB. BCLB number nĩ 002864. Thaka maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota. Fast Wins, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya muno makiria guku nĩ kwa Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Tũtanaikiria ndakwĩra tũgũcokereria na njũng'wa ithatũ. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Theuri John, akoragwo e digital strategist na nĩ akoragwo akĩrũgamĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ na kĩndũ gĩtagwo communication, nĩ mũteti na nĩ mũtongoria. Na twĩna wakiri Robin Karani, nake akoragwo akĩrĩ wakiri na no mũteti na kĩama kĩa Jubilee. Ndaigua ta kĩna mĩahũ ĩrĩ, nĩ egũtwĩra kwĩna wa Uhuru Muigai wa Kenyatta president na kwĩna mwena ũrĩa ũngĩ wa Kanini na mũndũ ũgwĩtwo Sabina ũrĩa ũragĩtuĩka nĩwe wĩikarĩire gĩturwa kĩu kwa ihinda kamũira magĩtanĩte mũcemanio. Nĩ njũĩ nĩ waigua video twakorwo tũgĩthaka. Enda mũndũ ũgwĩtwo wakiri Karani atũgeithie, acoke atwĩre no ũbatiĩ gũkorwo agĩtana mũcemanio, tondũ kwĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria. Nĩ SG ũbatiĩ gwĩtana kĩrĩa mũcemanio, na ningĩ nĩ mũtongoria wa kĩama ũbatiĩ gwĩtana mũcemanio. Rĩu ndiramenya nũ gatagatĩ ga Kĩoni mũhecimiwa na gatagatĩ ga Kanini mũhecimiwa no ũbatiĩ gũkorwo agĩtana mũcemanio, kana nĩ president wa tene kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sabina. Ũgeithie andũ coke ũtũthererie hau. Reke nyanjie na kũmageithia na njuge pole nĩ ũndũ wa gũcererwo hanini. Nĩguo. Nĩ nginyĩte handũ ndĩrabatara security nĩ ũndũ wa maũndũ manini marathiĩ na mbere kĩrĩa ũrarĩrĩria, na njuge ona niĩ nĩ ũhoro ũrahe, tondũ ũrĩa njũĩ niĩ ndĩ family in Jubilee, ndĩ family in Azimio, na Jubilee ndĩrĩ ĩrauma. Nĩ wega tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ, tũgakorwo tũkĩra andũ ũma na tũkamera nĩguo ũkorwo na kĩama Kenya ĩno, no nginya kĩama kĩu gĩgakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo constitution. Constitution nĩyo ĩmagaindaga ũrĩa mangĩthiĩ mbere na kĩ na wĩra wao, na nĩo mamĩandĩka. Rĩu Jubilee rĩ, tũkĩmĩthondeka 2016 na tũkĩiga our constitution from 2016. Niĩ ũranyona haha rĩ, 2018 ngĩtwara mũndũ ũgwĩtwo Raphael Tuju, ngĩtwara mũndũ ũgwĩtwo Murkomen harĩ National Dispute Tribunal. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ tũtiĩkĩte kĩ grassroot elections, na tũgĩkorwo na mbara nyingĩ. Ũhoro wa handshake ũgĩũka, ũhoro wa kĩama ũkĩamba ũkĩhorera. Now in all our party constitution, na nĩ ngũgũndĩa ũmũthĩ ũyũ ũthiĩ ũcirore ciothe, cikoragwo ci centered around the party leader and the deputy party leader. There is no constitution, gũtirĩ gatiba ya party ĩkoragwo ĩkĩforesee atĩ party leader ũngĩ no oke arute ũyũ kana acagũrwo. Gũtirĩ na an any election for party leader. Hau niho tũranjĩrĩria. Na tũkĩanjia kĩama rĩ, twarĩ na party leader wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy party leader wetagwo William Samoei Ruto. Nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩwaiguaga tũkĩarĩrĩria deputy party leader, tondũ deputy party leader witũ rĩ, nĩ anjirie kĩama gĩake na agĩthiĩ. No tondũ tũtirĩ na a contemplation of harĩa ũrĩa tũngĩhota gũcagũra kana gũ pick our deputy party leader, ĩga remain the sole purpose, the sole view of the party leader. Now number two, twauma hau harĩ kĩrĩa our structure na ũrĩa tũkoragwo tũthondekete na katiba itũ rĩ, tũgacoka tũkahe ultimate powers haha harĩ Jubilee to the party leader, atĩ no a convene a meeting of any organ of the party. Kwĩna NEC, no twanjĩrĩrie igũrũ, hena ĩrĩa ĩtagwo NMC, management committee, ĩna chairman na treasurer na SG. Kũu nĩkuo manjirie na mbara. Hena NEC. NEC nĩyo executive committee, nĩyo ĩgaidaga policy. Hena ĩrĩa ĩtagwo NDC, Delegates Convention. Hau nĩho rĩu tũgoka ta members, twĩ delegates, tũka discuss maũndũ ma kĩa ma kĩama, ma kĩama na ma NEC na ma NMC. NMC ĩgwĩka kĩ? Implementation. Twakinya hau rĩ, hena process ya ũngĩenda kũruta mũndũ. Tũgĩũka mwaka wa 2022, last year, na tũgĩkĩra a new structure after deputy party leader witũ athiĩ rĩ, tũgĩkorwo niĩ ndiarĩ ho, niĩ ngĩrega. Niĩ personally ndiaiguithanirie na kĩrĩa gĩathiaga na mbere na mũndũ wa mbere ndanjirie mbara nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sabina Wanjiru Wachege, na ngĩra andũ ũyũ nĩ mũcariti, ũyũ ndangĩtũteithia, ona ndũbataire gũkorwo ũkĩmwĩkĩra hau. O matiaiguire, makĩamba magĩthiĩ nake. Tũkĩingĩra kwĩ mkataba na kĩndũ gĩtwo Azimio as a coalition party, na twaingĩra kwĩ Azimio rĩ, tũkĩanjia kũ negotiate for positions. Twaingĩra harĩa bunge rĩ, mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩ ũyũ wa ODM agĩtuĩka majority leader, rĩtwa rĩrora, agĩũka makĩheana whip. Ithuĩ ta Jubilee rĩ, tũkĩheo deputy minority whip. Tũkĩheo Nĩ Sabina. Sabina rĩu nĩ ũratũrũgamĩra on the minority side, which we still believe tũrĩ majority, not tũrĩ minority for this purpose. Tũkĩheo na agĩikarĩra gĩtĩ. Rĩrĩa twaikarĩra gĩtĩ rĩ, in a span of these 6 months nĩ mokĩte makauga nĩ maruta SG, nĩ ma appoint their own SG. Rĩu nĩ maruta party leader, nĩ ma appoint their own party leader, indo itarĩ cionekana katiba. Na nĩ ngũkwĩra, ũkĩrora makĩaria, manjia gũ-quote sheria, matiquotagia Jubilee constitution. Rĩu magĩtwĩra nĩ maruta Uhuru rĩ, matũquotagĩra Retirement Act, magatwĩra ĩrauga ndabataire gũkorwo politics after 6 months. Niĩ ngoria kĩũria kĩmwe: rĩu Uhuru waikara kwĩra nĩ arenda mbia icio, okorwo thĩna nĩ araheo mbia icio, gũtimũini? Nĩguo, nĩ hega nĩ tũgũkauga mbeca, tondũ hau ningĩ nĩ harehete thĩna mũno makĩria. Tũrĩ hau rĩ, nĩ nguonaga mũthuri ũgwĩtwo wakiri akĩaria hena maũndũ ũtaranyitanĩra namo, no ona ũgĩcokagia kana ũgĩkaga rebuttal ĩyo rĩ, nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩtana mũcemanio? Tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩ kuo thĩinĩ wa ũtongoria wa ciama itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kuma Jubilee, UDA na kũrĩa kũngĩ. No ũbatiĩ gũkorwo agĩtana mũcemanio wa NDC, na nĩkĩ tũrakorwo tũkĩhope mũthenya wa rũciũ gĩkahanĩka thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ wa president wa tene Uhuru wa Kenyatta? Number one, kĩrĩa wakiri atarakwĩra nĩ atĩ Wanjiru wa Chege marahũra rĩ, karĩ kairĩtu kega hĩndĩ ĩmwe. Na karĩ nĩko karĩ ga flower girl ga kĩama kega mũno. Kerwo gathi kauge andũ Mount Kenya nĩ gathiaga, na kerwo goke gavuruge nĩ gokaga na gagavuruga, kerwo goke kanĩrĩre kaũndũ karendwo kaume kanua-inĩ ka mũnene wa bũrũri wa hĩndĩ ĩyo, Uhuru Muigai wa Kenyatta, arĩ mwega. Rĩu nĩ ũrorugire, tondũ kũruga gwake gwokĩra na mĩbango yake ya kweherera kĩama, reke tuge ta kweherera ũru wa Sabina wa Wanjiru wa Chege wokĩra we gũkorwo akĩiguithania na thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho. Ndũkerwo nĩ mũndũ maũndũ mangĩ. Gũtirĩ atĩ ũhoro wa kĩ, gũtirĩ ũhoro wa kĩama, gũtirĩ ũhoro wa mũndũ warĩ na rũmena na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũguo, hapana. Wanjiru wa Chege na mũndũ wĩtwo Kanini Kega, ũru wao wauma after manyitana kana after mambia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo conversation with the elected government ĩrĩa mahũraga hĩndĩ ĩyo matamenyaga ũrĩa mareka, tondũ matiamenyaga ũrĩa mareka. If it was a bad party, if Jubilee Party was a bad party, ko kĩarĩ kĩama kĩũru kana ko kĩarĩ kĩama gĩtarĩ na ũiguano mwega, no nĩ ngũma commend, tondũ number one nĩ makĩmanĩnjire gũkinyia hau makinyirie nginya time ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩgĩthira. Otherwise kĩama gĩtiakuire before makinyĩte hau. Ũkĩũria ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee, nũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩta mũcemanio kana nũ wagĩrĩirwo gũkorwo atagwĩta mũcemanio kana nũ wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ spokesperson, ũndũ ũyũ wothe ũra depend na ta rĩu, for example, rĩu tũngĩkorwo twĩna committee itũ atatũ na rĩngĩ twĩna rĩngĩ tũratongoria gĩkundi gĩa kahũa kana kĩa macani, gũkinye handũ gũkorwo atĩ komiti ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ yeherio, either nĩ through watho kana either through members nĩ mareganaga na committee, hacoke hekĩrwo interim committee. However much people may disagree atĩ interim committee ĩyo ti legal, maana ti constitutional, ĩyo interim committee nĩyo ĩra govern society itũ okorwo nĩ ya kahũa. Ndarĩra. Rĩu ũmenye as of now kĩama kĩama kĩa Jubilee ũyũ marauga atĩ nĩwe ũthurĩtwo for now, atĩ ũyũ nĩwe ũnyitĩrĩire nginya thikũ maraugire, ndiũĩ kana nĩ thikũ 90 kana maraugire nĩkĩ. And nĩngwenda njuge Jubilee nĩrageria mũno gũtuĩka relevant, of which nĩ hararitũha, tondũ you see, kĩama gĩtarĩ thirikari-inĩ na tikĩ opposition. You know Jubilee ti opposition, Jubilee ti ya tio tio ODM. Nĩ haritũ tondũ rĩu nĩ marageria gũtũ force ndeto ithuĩ tũtaratindanĩra nacio, but in reality niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũyũ mathurĩte harĩ thikũ icio mathurĩte atĩ nĩwe ũkorwo akĩrũgamĩrĩra kĩama kĩa Jubilee, ũcio nĩwe ũngĩta mũcemanio nũ ũngĩ. Aya, wakiri, nĩ njũĩ nĩ ũrenda gũcokia. Tũranie atĩrĩrĩ, tũkĩũranagia nũ nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩtana mũcemanio ũyũ. President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ etana kĩndũ gĩtagwo NDC, na kũringana na mwana ũyũ wa president mũrauga nowe wĩikarire gĩturwa gĩkĩ. Kĩama nĩ kĩrĩ ũhoro wĩgamaine na mawatho kũringana na gatiba, marĩa ĩngĩkorwo ĩkĩoera andũ aya kĩrĩa guoko kwa watho no gũkorwo gũkinyĩra mũndũ gwĩtwo Sabina Kanini, Adan Keynan, gatagatĩ ka andũ aingĩ mũno makĩria. Tuonete nginya Keynan agĩthurwo thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ya bipartisan. Nĩkĩ gĩkoretwo no tuge Jubilee nĩ yumĩte guoko-inĩ gwa President Uhuru Muigai wa Kenyatta? No tuge hihi ko nĩ andũ aya me thĩinĩ wa NDC nao nĩ matete kĩama hanini, andũ aya a NEC aya wakorwo ũkĩgweta, constitution ya kĩama ĩrauga atĩa ũhoro wĩgamaine na mũndũ gũkorwo agĩ pronounce nĩ aranyitanĩra ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Theuri akorwo akiuga ma nĩ mekire pronouncement na makiuga na ũmũthĩ mauma mũcemanio? Mĩario ĩyo twakorwo tũgĩthaka ica ikuhĩ nĩ mĩario ya andũ megwĩtwo Sabina Wanjiru wa Chegera, Dan Keynan onake auma kuo, na mũndũ ũgwĩtwo Kanini, gatagatĩ ka atongoria aingĩ a Jubilee maranyitanĩra na thirikari. Haha naho mũrauga atĩa? Reke nyanjie na kuga ũũ kwĩ mũthikĩrĩri witũ. Mwanake ũyũ mũnini mũrona haha, anyitĩte nditi, akarũa na mũndũ ũgwĩtwo Sabina Chege, mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega, mũndũ ũgwĩtwo Adan Keynan na mũndũ ũgwĩtwo Fatuma Dulo, na ngamatwara harĩ National Disciplinary Committee kũringana na sheria cia Jubilee, na complaint ĩyo rĩ ĩkaheo namba, ndĩna namba 4, 5, 6 na 7. Mara tũrakorwo na directions cia tribunal ĩraikara ĩraci consolidate, tondũ I am the sole complainant. Na my complaint is based on one thing, atĩ twĩta Jubilee tugavanagwo nĩ our constitution na the Constitution of Kenya. Now, number one, the Constitution of Kenya ĩkauga atĩrĩrĩ, we ta member of parliament ũradimwo kũ have resigned ũngĩeherera kĩama kana wanjie gũ support kĩama kĩngĩ. Hena kĩrĩa andũ marauga haha atĩ thĩna nĩ gũ support government. No, we are talking about political parties and political stands, atĩ hena minority side na hena majority side, na andũ mahetwo seats according to where they stand on minority and majority. Ndũngĩkorwo rũcinĩ ũrakorwo kwa majority na hwainĩ nĩ ũrenda kũrũgamia. It is very unfair atĩ Sabina no uge no nĩ ekũrũgama hauge nĩ deputy minority whip wa parliament for Azimio na nĩwe ũramaruma gũkũ nja. It is uncouth, it is unheard of. No tuge ũũ, tũgĩthiĩ harĩ tribunal, political parties tribunal, nĩ ũndũ wa mbara ĩno ndĩraigua mũkiuga haha ngatĩ atĩ angĩ marehĩtanga anga interim, na tribunal ĩgĩikara thĩ ĩgĩthikĩrĩria Sabina, ĩgĩthikĩrĩria Mũrathe Kĩoni, ĩkĩmathikĩrĩria, kĩmera ũũ, rĩa mbere, communication ĩrĩa yatwarirwo kũrĩ registrar wa political parties ya interim committee nĩ null and void, tondũ members arĩa macainire rĩ ti members a NEC. Members a NEC nĩ magazetirwo in May of 2022. Okorwo ndũrĩ hau rĩ, ũngĩmake atĩa decision ya gũthondeka andũ angĩ na kũruta angĩ? Number one. Number two, decision ĩno ĩkiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũsuspend Kĩoni na Mũrathe na treasurer nĩ kĩndũ gĩbataire gwĩka atĩa, gũthiĩ through the party internal dispute mechanism. Na nĩkĩo ndanjia na kuga niĩ mwenyewe niĩ nĩ ndĩmatwarĩte harĩ tribunal ĩyo. Mangĩgeria, ĩngĩgeria yuge ĩregane na niĩ rĩ, ndĩna right ya gũthiĩ nginya kũ? Nginya high court. Na nĩ buatĩte process yake, nĩkĩo ndarona tũkĩnegena, tondũ nĩ tũĩ sheria na nĩyo tũrabuata. No njoke njuge ũũ, in as much as nĩ tũkwenda kuga anga maraugire, anga maraugire, it is your own creation ta media, nĩ inyuĩ mũrathikĩrĩria andũ aya. No according to our party, kĩrĩa ũngĩthiĩ thaa ici kwa registrar, NEC members ti acio. Sabina Chege ndarĩ akorwo e NEC member wa Jubilee up to today. Acio nĩo mamwĩkĩrire, rĩu nĩ maramwĩta acting party leader, ona matiũĩ kĩrĩa arenda, no egwĩkĩrwo kila kĩndũ na nĩ inyuĩ mũramahe airplay. As for us, rũciũ Twina our National Delegates Convention as convened by the rightful party leader. Na ũguo auga nĩtũramahe airtime na ona inyuĩ no tũkamũhe airtime. Eh, kaũndũ ũrenda- Njĩtĩkĩre ndĩmũrie kĩũria before athiĩte. Wakiri, nĩ ndona nĩ ũramenya biũ biũ ũhoro wa kĩama gĩkĩ kĩanyu. Gũtirĩ kĩndũ kĩu gũkorwo mwĩna kĩama inyuĩ mũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu nĩ ũiguaga mũndũ akiuga BBC araugire kunaenda kana ũrĩa gwathiĩ gũthiĩ. Nĩwega mũno nĩ kũmenya nĩ atĩa ũrĩa kĩama kĩanyu gĩikaire. But ndĩna kĩũria kĩmwe ngĩenda gũkũria. As of now, kĩama gĩkĩ kĩanyu kĩa Jubilee rĩ, inyuĩ mũrenda atĩa? Inyuĩ mũrakĩ assume inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ Jubilee. Aya mũrakiuga matirĩ Jubilee. Inyuĩ mũrenda atĩa inyuĩ inyuĩ mũkĩrĩ Jubilee? Okay, within the Jubilee hena rĩu akĩ management ĩyo na kĩ kĩ na still within the party arĩa arĩa marauga atĩ aya rĩ ona marĩ o Jubilee rĩ ti aitũ. Inyuĩ mũrĩ Jubilee, inyuĩ mũrabiri mwĩ Jubilee mũrenda atĩa? Ithuĩ twĩ Jubilee na tũrũgamĩte o hamwe ta twaingĩrire harĩ mkataba na Azimio na tũtirĩ tũrarikana na tũrũgamĩte family na Azimio. Any of our members that shows disloyalty to that stand, arĩa maratwĩra kuandamana nĩ ũrimũ, rĩu nĩ marenda gũtuĩka kwĩ bipartisan talk na nĩ metaga kuandamana ũrimũ, nĩo marenda makorwo hau rĩngĩ, anga nĩ mekũrũgamia, anga nĩ megũthiĩ kĩama. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ okorwo nĩ ũrenda kwehera, we don't have a problem, please feel free to walk away, cross over to the other side, thiĩ ũikare government side. Ithuĩ twauma nĩ twauga nĩ ũ lose seat yaku ta member, ta member witũ wa Jubilee rĩ, that is our prerogative. No ti we ũthame ũcoke ũgĩre kĩama ũgĩthambithie ũruge ũrũge nakĩo mwena ũyũ. Na ngũria ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. UDA is a party, it is the current ruling party, si ndio? Ĩyo nĩyo ĩrathondeka thirikari ya thaa ici. Kĩrĩa UDA ĩkoragwo ĩkiuga thaa ici, wamoria thaa ici, anga mũtu wĩ igũrũ, anga kĩ kĩ igũrũ, maugaga kĩ? Thirikari ya Thirikari ĩyo ya handshake. Jubilee. Rĩu ithuĩ ta Jubilee harĩa tũrĩ rĩ, ũratuonia atĩa atĩ ũrũgamĩte na andũ maratũruma na ithuĩ nĩ tũĩ nĩ twekire wega? Ũrĩa tũĩ na ũrĩa tũrũgamĩte nĩ atĩ we set out plans for the for this country. Kwĩna iria ciahĩtũkire, kwĩna iria itakinyanĩirie, no we did the best we could. No andũ me haha rĩ, matindaga o mokĩra, anga nĩ makire, anga nĩ maire, anga nĩ mahatire, anga gũkũ gũtirĩ kĩndũ o mũthenya. Ũcoke ũtuke ũtwĩre ta members atĩ aca acio rĩ nĩo rightfully owners a Jubilee. Nĩguo anyitĩra hau wakiri tũgĩũka nĩ njĩra kaũndũ ũrenda kuga na ũtaugĩte ũguo ũrenda kuga rĩ, bwana Thauri rĩ, tũranie atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩyũragia nginya ihinda rĩrĩ ta mwandĩki wa mohoro, tondũ no ndĩrakĩona toguo wakiri arakiuga, nĩ tuonaga mĩena yerĩ, tutionaga mwena ũmwe, tuonaga nginya mwena wao na nĩ tũrabuatĩrĩra nginya tũkona mũcemanio kũrĩa ũkarorio mũthenya wa rũciũ. Tũranie atĩrĩrĩ, Azimio nĩ maratreat Jubilee with respect, nĩ marahe kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee with respect, na korwo matiramahe rĩ, nĩ ũndũ wa wrangles na ngucanio iria ciĩkuo, tondũ for example toguo wakiri akorwo akĩgweta ũhoro wĩgĩmainie na kĩndũ gĩtagwo bipartisan talks, tũtionire magĩtwo mwena wao. Kenya Kwanza tũkĩona ta magucio ũmwe. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũgakora atĩ Jubilee nĩ marateta makiugaga tũtirakorwo tũgĩkwo kĩndũ gĩtagwo inclusivity thĩinĩ wa mũho wa Azimio? Nona mũndũ ũtarakwenda, mũndũ ũgĩtwo Gĩthĩnji ndakwĩraga ndarakwenda. We nĩwe wĩkaga mathabu maku ma carry one, carry forward, minus, plus, division and multiplication. Ũkona biũ biũ ndarakwenda. If really Jubilee mattered a lot in the Azimio coalition, they would be one. Nĩngwenda nyambe note out a number of individual, okay, we are on different movements, but I love their zeal when it comes to managing their affairs. Nĩ andũ a ODM. Leadership ya ODM more so on a few individuals na andũ arĩa tũkĩonaga mũno in the forefront ya I mean ya ODM, andũ ta Edwin Sifuna and the rest. These are relentless people arĩa tuonete few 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 matarĩ concerned na ũhoro wa Jubilee, ndũkaigua na rĩrĩa maregĩkinya rĩngĩ nĩ maregĩkinya handũ mende gũ support Jubilee, but worie kana Azimio as a coalition nĩ ĩra take into consideration ya Jubilee as a party and as an affiliated party to the Azimio coalition. My answer is no. Matirĩ hamwe. In fact, if they were together, we would be seeing a better union. Na ko Jubilee fiu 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 ni ko no njũrio, Jubilee yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ a party na no mahĩtia ndangiuga nĩ mahĩtia kũringana na woni wakwa atĩ former president nĩ akenete nĩ wega amenyitithanie. For of course amenyitithanagia nĩgetha rĩrĩa wakinya agĩciria Azimio nĩ ĩkoya gĩtĩ nĩgetha akĩ-benefit na thirikari ya Azimio, of which unfortunately ndĩakĩoire. We mwenyewe view ciake kana woni wake nĩgetha arehe Jubilee na inyitane na Azimio, it had nothing to do with the, with the survival of the party. Otherwise, if he was still relevant, tũingĩramwona akĩhagũrwo. Then if andũ aya a Sabina Wanjiru wa Chege na mũndũ gwĩtwo Kanini Kega, if they are bad people, Uhuru agĩte kũmeheria mbere nĩkĩ basi? You know if nĩonete nĩ andũ oru na nĩ andũ matagĩrĩirwo gũkorwo marĩ in leadership ya Jubilee kana matagĩrĩirwo gũkorwo nginya marĩ members, angĩameheretie mbere. No ũrona andũ aya magĩũka kweheria Uhuru na hĩndĩ ĩyo atĩ nĩwe warĩ. Uhuru is the current chairperson of Azimio, and if the Uhuru, ngwenda kũargue na one base, ndĩraga mũndũ mũthenya wa no wiki ta ĩmwe hatũku. Naturally, if Raila has a problem with the current government, and the current government nĩ ya President Uhuru, I mean, mũndũ gwĩtwo Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, if mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ena thĩna na mũndũ gwĩtwo Ruto, then the whole issue kana solution ya issue ciake agire gũsolve na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. Raila asolve na Uhuru. Why am I saying this? Uhuru is the chairperson of the Azimio coalition, na ũrĩ ta chairperson wa kĩama kana wa mũngano fulani, na candidate wake nĩ Raila Odinga, na Raila Odinga ndarĩ na imani kana ndarĩ na contentment, ti mũiganĩru na thirikari ĩno yathurirwo, then the greatest issue enayo ti ya thirikari, nĩ ya chairperson wake. Angĩkorwo we nĩwe chairperson wa kĩama fulani, na niĩ nĩ niĩ candidate waku, na we nĩ waneanire mũthĩgi kũrĩ president ũrĩa ũrĩ kuo thaa ici, and niĩ nĩ niĩ candidate waku na ndĩ street ingĩ protest, do I have the problem? I mean, the problem is the problem between me na president kana niĩ nawe itiwe chairman wakwa, na we nĩwe mwene kĩama kĩrĩa ndarũgamĩte nakĩo. So the whole, it's the same, it's a generational process of problems, the same issue. Andũ aya mena mathĩna na mũndũ warĩ mũnene wao magĩciria, no matiũĩ atĩ Uhuru ndarĩ na bata na kĩama kĩa Jubilee. Nĩguo nĩ hega, bwana Theuri. Nĩ njũĩ wakiri nĩ arenda gwĩka rebuttal, ndona akĩinia mũtwe, no tũranie atĩrĩrĩ, ũgĩcokagia kũringana na ũrĩa bwana Theuri akorwo akiuga, tũranie atĩrĩrĩ, mũthenya wa rũciũ kwĩna mũcemanio. Nĩ njũĩ wĩ ũmwe wa arĩa maraharĩria thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, na nĩ ũĩ agenda iria mũgakorwo mũkĩarĩrĩria. Kĩũria gĩakwa nĩ, what happened next? Nĩ kĩĩ gũkorwo gĩkĩrũmĩrĩra he mũndũ gwĩtwo Sabina Wanjiru wa Chege, mheshimiwa mũmbunge wa Kuorotwo? Kũrĩ na mũthuri ũgwĩtwo Kanini Kega, ndamũiguire handũ akĩaria over the weekend akiuga we ndathurirwo kana ndathukirio gĩturwa-inĩ kĩa Iala nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Jubilee, athurirwo nĩ ambunge othe kũrĩa bunge. Mũndũ ũgwĩtwo Adan Keynan gatagatĩ ka mbunge na atongoria arĩa me thĩinĩ wa Jubilee, what next? Arĩa makoretwo makĩregana na mũrũgamo wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta, president wa kana wa bũrũri wa Kenya, angĩkorwo nĩ ũhoro wa ma ũguo mũnyitĩtie mũkauga atĩ mwena wanyu nĩguo wĩna kĩama, what happen next kũrĩ atongoria acio? Niĩ ndĩranjia na kũnyita harĩa anjirie. Anjia wega. Ũguo ũhoro ũyũ wothe rĩ, abataire gũcokia kũrĩ ũ? Kũrĩ Uhuru. No magacoka makauga rĩ, Uhuru ndangĩtana mũcemanio. No marenda we asort, no ndangĩtana. Nĩ andũ angĩ meĩte kando mete mũcemanio, tondũ ũyũ wa kĩama rĩ, tiwe, no nĩwe ũbataire gũsolve. Rĩu arĩa mamwĩte mete Uhuru amarĩrie kana I am trying to get your ĩyo school of thought. No njuge ũũ, harĩa twanjĩtie na harĩa tũthiĩte, Jubilee as a party nĩ twarĩ na kĩndũ gĩtagwo vision na twarĩ na long term planning. Most of the projects iria ciekirwo in the Jubilee government no cirarun nginya thaa ici, and we are not looking at atĩ rĩu tondũ nĩ twehera thirikari nĩ ku abandon na gũtigĩra andũ ũũ. Hena kĩrĩa gĩtigaragwo gĩa gũ fight for what is right. As we are speaking today, twĩna Lamu Port ĩrĩa ĩngĩtũmĩrwo ta transshipment port, ĩikarĩte o ũguo, gũtirĩ kĩrĩa ĩreka. There is need for someone to talk about it. Ũguo tũraikara rĩ, ciana cia Mukumu Girls Kakamega rĩ, ciĩ thibitarĩ, itithomete wiki 2, mĩeri 2. Mũkũ expect meke kĩgeranio na aya angĩ, and as it stands, thĩna nĩ wao, nĩ wa the previous government, ti wa the current government. So as it stands, indo iria ciroka to the face cirarehwo with what Jubilee is doing. Na yanjirie na kũmũria haha tũtanathiĩ live, ndamũria okorwo Jubilee is a dead party, ũguo maugaga, Jubilee is dead, is gone, nĩkĩ mũracaria hau? Na nĩho ndĩrenda tũthiĩ no tũtanathiĩ rĩ, ta njokerie kĩũria kĩa rĩrĩ rũciũ, tondũ no ngũgwetha over the week nĩgetha tũmũrĩke ũhoro aftermath ya Jubilee. Nĩkĩ tũrehoka thutha wa maciaro make ma mũcemanio wa rũciũ? Nĩkĩ nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ egũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtongoria ũyũ? Sabina na Kanini megũthiĩ kũ? Waheshimiwa acio megũkorwo magĩthiĩ kũ? What next after mũcemanio wa rũciũ? President no egũthiĩ na mbere gũtuĩka mũnene wa kĩama kĩa Jubilee? Rĩa mbere, nĩ waugĩte wega atĩ onawe ndũĩ harĩa tũgakorwo tũgĩka. Most of the information ya rũciũ ĩtigĩtwo within a small circle na within the party circle, nĩgetha tũhote kũmwerethera mwĩyonere ĩgĩkĩka. We don't want to diverge information. Nĩ tũkoretwo na realization that twĩna masnitch aingĩ mũno amongst ourselves, na by snitch ndauga mũndũ tũrathiĩ gwĩka ũũ nake agekaga mwena ũrĩkũ ũyũ ũngĩ. Complaint icio ndakũhe rĩ, ndabairire on February 9. Thaa ici twĩ May. The only reason tutikoretwo na hearing igakorwo ĩ Thursday ya Sabina na Kanini nĩ atĩ arĩa mabataraga gwĩka summon na gũtwarĩra a Sabina matiĩkaga wĩra ũcio. Niĩ ndatwara rĩ, ithe ndiatwara, nĩcioyo na kĩama. Mũndũ akoya akaiga haha thĩ na agatindaga kĩ agũrĩte andũ nginya harĩa ĩgũkinya mũico nĩguo ũka realize. Niĩ ndaria rĩ, niĩ ndandĩkire marũa ngĩmera gũtirĩ kĩrĩa mũratwĩra haha tũtibuatĩte after Jubilee Tribunal. Ngĩmera there is nothing like ta tũtibuatĩte kĩrĩa internal dispute. Ngĩigĩrĩra complaint yakwa ya Feb 9, na nĩ ũndũ wa kũmĩigĩrĩra, last week tũrakorwo na hearing ya mbere. This wiki ĩno ĩroka twĩna hearing ĩngĩ. No njuge ũũ, haha harĩ NDC ndikwenda kũ diverge any information that itahetwo clearance ya kuga, no rũciũ onawe nĩ ũgakena. Nĩguo. Ah, reke tweterere tumenye kana tũgakena. Bwana Daudi, ndenda tũheo ga video kamwe haha nĩ mwerekeri wakwa. Kĩgemaine na kĩũria, he kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũranio. Nũ ũrabande mũndũ ũgwĩtwo Kanini na mũndũ ũgwĩtwo Sabina? Tondũ kũratuĩka kũringana na ũrĩa tũrakĩigua, the word on the street, kũratuĩka matingĩkorwo merũgamĩtie o mawika. Kana naguo wakiri arauga. Ona haha Reke twĩrore video ĩno. Mwerekeri wakwa, tũhe video ĩyo ya ũhoro wĩgamaine na external efforts from the government. Serikali ile ambayo tuliunda ilikuja ikatugaidi na ikatubadilika, na ikawa ndio inatumia vitisho, ikawa inatumia nguvu, ikawa inatumia uwezo wa kiserikali. Hata machifu wetu wakatumika vibaya, askari wetu wakaingizwa ndani ya siasa. Jubilee na sisi tunafanya kazi pamoja, mkaekae hapo. Ikifika pale mbele, hii Isiolo tunataka ikuwe yellow. Si mnataka kila mtu akuje kwa UDA? Sasa mkaekae hapo, tupanga pange kazi pale mbele, zote turudi pamoja, kwa sababu gavana na senator hakuna sasa mtu atatisha nyinyi. Ĩyo nĩ mĩario ya president na mũnini wake mũthenya wa ũmũthĩ. Njoke ngũcokie thutha, mũndũ ũgwĩtwo David Murathe erĩgĩte, Mheshimiwa David Murathe erĩgĩte kuga kwĩna andũ marakorwo makĩ influence mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Sabina na mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega. Nĩ ũgwĩciria ũcio nĩ ũhoro wa ma kuma kũrĩ kĩama kĩa UDA, atĩ marenda thutha ũyũ rĩ, makorwo makĩ Jubilee ĩkorwo ĩkĩdissolve thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo UDA? Na ũkĩririkana, juzi mũndũ ũgwĩtwo Deputy President nĩ erĩgĩte kuga, angĩkorwo nĩ kũrio gwake, kĩama kĩa UDA gĩkorwo gĩkĩrule for another 100 years. Nĩ ũgwĩciria no gũkorwo kwĩna ũhotekeku either president kana mũnini wake nĩ mara influence maũndũ marĩa marathiĩ na mbere? Nyambe ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji, from where I stand na ũrĩa njũĩ na ũrĩa ndonire hĩndĩ ya ithurano cia EALA, Kanini was right the moment he said athurirwo nĩ andũ, I mean nĩ ambunge from all corners of the country without intimidation yake. That is true, true. Na agĩthurwo na mũthenya ũcio wa gĩthurano niĩ ndarĩ mbunge ĩyo. Ndirĩ mũthure no ndarĩ o within. Na Kanini Kega athurirwo to bring a change, a change that was very necessary. Na Kanini Kega haha nĩ nguona nĩ mũndũ mũgĩ. Ngĩngĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũgwa ũgacoka ũgaikara hau. The moment you failed and you remain where you failed. Andũ mendaga ũguo, andũ aingĩ, ona andũ aingĩ mendaga Kanini Kega agwe na atindage ta kĩoni nĩ maikĩra thuburia mĩtwe magĩthiũrũrũkaga. Ũguo nĩguo andũ aingĩ mangĩendire. No Kanini Kega, mũndũ gwĩtwo Wanjiru wa Chege nĩ andũ ogĩ, and I commend them for that. Kanini Kega kũgwa gwake, that was not the end, and were it not for his brave move, Ndangĩrĩ hau arĩ thaa ici. Kanini kega na mũndũ ũgwĩtwo Wanjiru wa Chege, they are not funded. They are doing things from their hearts, from ndiarĩtie nao on the same, eh? But according to how I have seen things, reke ngwĩre, the best way ya kũjaji maũndũ ti kũigua rumors, nĩ cikorwo rĩmwe ci cia maheni, but you judge from real situation. Ũrĩa ndĩrona Wanjiru wa Chege na Kanini Kega ũrĩa marĩ thaa ici, wandigwĩciria haha nĩ ũhoro wa funding. I don't think you need to be funded to go and say something that you feel is not right. Mũndũ gwĩtwo Kanini Kega athurirwo to the EALA bunge ya East Africa, and according to him, and since that time we have seen him execute things independently, ti wa UDA na nĩ wa Jubilee. By any chance then, if he feels that Jubilee is the best party for him, then he should commend the Jubilee, but nĩaugire wega mũno, niĩ ndiathurirwo nĩ Jubilee, ndathurirwo nĩ andũ othe, which we agree. Yeah, and if then athurirwo nĩ andũ othe, then ena right ya gwĩka according to his wish. Ĩngũre kaũndũ kamwe, mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji, kĩama kĩa Jubilee, as where we stand now, it doesn't matter who is a snitch ama who wishes the party well kana no. Kĩama kĩa Jubilee thaa ici kĩramata on the base ama the foundation that it was laid previously, na tũtingĩ evade topic ya atĩ Uhuru was the leader of the party, and if his effect is not being felt today, then trust you me, he was not genuine. If he had a stronger foundation for the party, he would still be the chairperson. Nĩguo wakiri, o kĩũria o kĩu bado, no tũkĩongerere ũritũ. Mũndũ ũgwĩtwo Kanini mauma mũcemanio ũmũthĩ na President William Ruto. Mũndũ ũgwĩtwo Kanini nĩ onekete kũrĩa State House. Mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega e on record akiuga mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, deputy president, nĩwe wĩikarie gĩturwa kĩrĩa kĩnene mũno makĩria, na ĩkoretwo ĩ ndereti nene mũno makĩria ĩgiĩ no ũbatiĩ gũkorwo anyitĩte mũthĩgi nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta kana mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ ũgwĩciria hena ndama ya kĩũteti kana kwĩna njiguaga gĩgĩtwo gĩoko gĩ thutha wa ndama thira kana ũhoro ũyũ wothe ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere? Nĩ ndakena ndamba kũigua ũhoro haha ĩ, ndamaka hanini, no nĩ sawa, ke twanjio haha. Ĩno nĩ a perfect case ya kĩũra kĩa rũgio kiugaga gĩeka nĩ gĩeka atĩa, nĩ kĩerũgia. Mũndũ ũgwĩtwo Sabina Chege rĩ, nĩguo aingĩre mbunge ĩyo rĩ, no nginya angĩakorirwo e kĩama-inĩ na gĩkinyie at least 10 MPs nĩguo atuĩke kĩ nominated. Jubilee ĩkĩmũ-nominate na ĩgĩkorwo na 10 MPs. No aingĩra hau rĩ, nĩwe wekinyia. Number 2, mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega rĩ, nĩguo arũgame iara rĩ, no ũthiĩ wĩ independent kana wĩna kĩama. Akorwo Kanini Kega nĩ etĩkagia ũguo, nĩ angĩathire independent. Athire na nomination yao ya Jubilee. Njoke ndĩkie haha. Nĩ wega mũno tũkeraga andũ ma ũrĩa gwathiĩte rĩ, on the side of Azimio, kũringana na the leading candidate, gũtiarĩ na mũndũ wa rũthiomi rũrũ rwa bũrũri wa Gĩkũyũ kwa arĩa maingĩraga. On the side of Kenya Kwanza gũtiarĩ, na magĩtwarwo nginya State House gwĩka kĩrĩa, election, atĩ macagũre nũ kũingĩra harĩo. Ah, harĩ Mwena na ũrĩa ũngĩ gũtiarĩ Karobia. Ndĩrakwĩra harĩa leading contenders, tondũ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, harĩ na Kĩoni na nĩ harĩ na Kanini Kega na Fatuma Gate, nĩo mokaga kuma Jubilee. No ũrĩa gwabangĩtwo rĩ, ũngĩonire Winnie Odinga, Fatuma Gedi na ũyũ ũngĩ. Kennedy Musyoka. Suleiman na Kennedy. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, harĩ na mũndũ warũgamaga gũkũ Kasarani etagwo Mũteti, nĩwe warĩ the leading candidate. Na maikara twarĩkia mũcemanio ũcio wa UDA magĩka wao na Azimio magĩka kwao rĩ, nyũmba ya Mũmbi ĩgĩikara thĩ ngiuga haha rĩ, anga nĩ tũratha nĩ tũrathakwo, tũthiĩi kũrĩa ĩ, tũcagũrane na kĩ na nyũmba, twanjĩrĩrie kũ nyũmba. Fortunately, mũndũ ũrĩa wonire the opportunity, tondũ politics ni a matter of interest na kũ seize opportunities, mũndũ ũrĩa wonire that opportunity etagwo Rigathi Gachagua, na agĩta candidates arĩa marĩ mĩena ĩrĩkũ yothe. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni rĩ, matiaiguithanirie, koguo agĩũka na Kanini na Maina wa Karũbia na mbunge yathiĩ gũcagũra rĩ, ĩgĩcagũra according to not the liking of the president, tondũ UDA had made its stand on aya ana nĩo tũracagũ na Maina Karobia ndarĩ waho. Azimio had made their stand on who they are voting for na Kanini Kega ndarĩ waho. Na niho this whole conversation yanjirie na maingĩra hau rĩ, tũkĩthiĩ tũkĩrora o ũrĩa kũrathiĩ. We can all see where this is heading. Ndakena mũno video ĩyo wathaka na kĩrĩa Rigathi auga, tondũ as he says, he's an honest man, nĩ egũkwĩra kĩrĩa marenda gwĩka. Makĩanjia na mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, arĩ na kĩama gĩetagwo Chama cha Kazi. Nĩguo atuĩke CS akĩrwo kĩ vunja kĩama, ndĩtiguo? Magĩũka harĩ mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, akĩmwĩra ndũngĩtuĩka state no tuĩke kĩ mũnene wa kĩama, tigana na ANC. Magĩthiĩ makĩruta the most vocal person wa ANC, magĩũka makĩmũtua kĩ secretary general wa UDA, Malala. Magĩthiĩ magĩkora mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Okoth Obado, arĩ na kĩama getagwo anga PDP, kuma hau ũkaũingĩre kĩ UDA. Mũndũ ũgwĩtwo Kidero arĩ na kĩama gĩake anga butterfly anga kĩ gĩa kũhũra Raila, ũka akinya hau nĩguo tũkũhe wĩra kĩama thĩ, igĩrĩra ngobia yake ya UDA. Na nĩ makoretwo makiuga ũguo nĩguo mareka. Ithuĩ ta members a Jubilee rĩ, tũtirĩ hau, na nĩguo tũrona o ũguo tũrathiĩ rĩ, kĩrĩa Kanini na Sabina marenda gũtwĩkĩra rĩ, nĩ matuoere Jubilee mamĩtware hau harĩ Rigathi. Thikũ igĩrĩ ithatũ rĩ, Kanini Keganga nĩ director of elections UDA na Jubilee nĩ yathira. Na niho tũrarũĩra mbara yothe ĩrokĩra ha hau, tondũ nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ marauga na everyone can see it. No tũrenda gwĩtua atĩ aca, no ma work together. No, na hĩndĩ ĩyo kamũira augĩte nĩ tũraruta wĩra na Jubilee na nĩ megũka tũmaikaikarie, nĩ tũgabanga hau mbere ũrĩa makaingĩra UDA rĩ, nĩwe akiugaga ũguo rĩ, president nake akarũgama akauga kĩ Jubilee ĩyo nĩ yatuĩkĩte ũru, nĩ yatuĩkĩte nĩ ya mbara, nĩ ya vitisho. Rĩu ũrũgamĩte haha mũrumwo, mũcoke muoyo mũbunjĩrwo kĩama gĩikio hau. Ha, nĩ hega ndenda ũnyitĩre hau, ndenda o mũndũ sekondi thatũ thatũ nĩ ũndũ wa mohoro. Nĩ njũĩ he kaũndũ ũrenda kuongerera, na ũkĩongerera kaũndũ kau, bwana Theuri rĩ, tũranie atĩrĩrĩ, kĩũria gĩakwa nĩ kũrĩ na Jubilee gũtarĩ na President Uhuru? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twanaigua twanaigua na ona nginya president ũrĩa twĩ nake ihinda rĩrĩ e on record akiuga ciama cikoragwo ciĩ business cia andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No harĩa hakinyĩte thaa ici tũrona ta hena ndũgamano gatagatĩ ka mwene kĩama ũrĩa wakĩambĩrĩirie na ajumbe. Kĩama nĩ kĩao, na mũno makĩria oho twĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Sabina Wanjirũ wa Chege ena muscles cia kũnyitĩra kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee? Number one, wamba kũria kana kĩama kĩa Jubilee kĩho hatarĩ na Uhuru. Ĩĩ, nĩ gĩkĩrĩ ho ona atagĩkoretwo kuo. Eh? Interest cia mũndũ gwĩtwo Uhuru na kĩaria ũhoro wa Jubilee from the initial point ya BBI, interest cia Uhuru, it was purely on his pure, I mean his personal interest. And if then Uhuru nĩ mũndũ relevant, kana Uhuru, reke tũkaragia ũhoro wa ma, tũkaria angĩkorwo kĩama kĩa Jubilee ona nĩtũkiuge thaa ici gĩtirĩ na andũ aya maretwo vocal, gĩtirĩ na andũ aya othe marĩ haha in the mix, the big five ama the big ten, whichever number they are, ũngĩenda kũmenya ka still nĩ kĩama relevant, no kĩrũgamie candidate thaa ici, tuge rũciũ kwĩna gĩthurano Mount Kenya, let alone the whole country, the answer is no. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthurwo na Jubilee. Ona aya marĩ haha vocal, ona aingĩ ao tiga nĩ harĩa marokire UDA thaa ici, Kanini kĩrangĩtwo kuga nĩ akũrũgama, ena chances cia gũcoka kũrĩ kĩoni ũhoro wa ma kana ũhoro wa maheni? Twarie ũhoro wa ma. How relevant then is this Jubilee? You see, the moment we argue with the real issues, hati bata gwĩ chest thump tukiuga Jubilee, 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 and yet apart from the people that we know from the Jubilee currently, the big four or five, without them then there is no Jubilee, such that, for example, like compare na kĩama kĩa UDA, tondũ muscles haha ironeka tarĩ kũgucia kĩama kĩa Jubilee, whether, you see, it's called seeking relevance, kĩama kĩa Jubilee na rĩu kĩama kĩrĩa kĩna wathani hatarĩ Ruto thaa ici rĩ, mũmbunge wathurirwo na UDA rĩ gũkũ Mount Kenya, ndĩrenda kwaria ũhoro wa national mũno na mean national, but I want to talk more particularly on the Mount Kenya region. Ũndũ wathurirwo na kĩama kĩa UDA, ona hatarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruto, gĩthurano gĩcokerwo, chances are no gũcoka. You understand my point? Reke nyambe ndĩkie. Meaning angĩkorwo andũ aya othe maratuĩka nĩo mara chairman, chair kĩkĩ, aya tũkiuge matikĩrĩ ho. Tũkiuge rĩu kĩama nĩ kĩarũgama na the chairperson or the secretary general nĩ mũndũ imaginary, tũtimũĩ. Nũ ũngĩrũgama na Jubilee one gĩtĩ? The answer is gũtirĩ. Ndĩrenda kuga atĩa? Before makinyĩte handũ nĩ kũ blame mũndũ ũgwĩtwo Kanini kana Sabina Chege, they have a good plan for the Jubilee Party. Ni wa Jubilee, but according to me, harĩa maratwara kĩama nĩ hega kũrĩ harĩa Uhuru atwarire, na harĩa Uhuru atwarĩte kĩama, if it was a better idea, then Jubilee ingĩrĩ in better hands. Nĩguo. Haya, Mũndũ ũgwĩtwo Wakiri wĩke Ribato sekondi 30 nĩgetha tũrĩkie tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, rũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩ ũhoro, nĩ ũhoro wa kĩama kĩa NARC, nĩ ũhoro wa kĩama gĩa PNU, na rĩu kĩama kĩa Jubilee na kĩama gĩa KANU, na rĩu gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Jubilee. Karũgamia mũtongoria wa bũrũri gĩgacoka gĩgaitĩka. Nĩho kĩama kĩa Jubilee kĩrorete 2027 nĩ tũgakorwo twĩna kĩama gĩtagwo Jubilee. Kĩrĩa ingiuga, kanini kega na Sabina mangĩoya kĩama 2027 gũtigakorwo na Jubilee. You can take that to the bank. Njoke njuge it is unfactual. Video ĩyo mwatũthakĩra rĩ, the president and the deputy president mekwaragĩria Isiolo. Na the issue of talking of Jubilee nĩ tondũ governor wa Isiolo nĩ Jubilee, nĩ wa Jubilee. Jubilee ĩna majority harĩ Isiolo. Na o ũrĩa marathiĩ rĩ, wakinya harĩa rĩ, as a politician wĩkaga kĩndũ gĩtagwo kĩ? Kũ read the mood. Ũngĩigua Rigathi akinya Nyanza, ndarĩ aruma Raila ekũ. Akinya harĩa marĩ, ndangĩruma nakũ. Egũka kũrumanĩra akinya gũkũ. Mwakinya mwakinya Isiolo rĩ, mũkauga Jubilee nĩ njega na nĩ tũraruta wĩra nayo na nĩ tũgũthiĩ tũgĩbanganaga hau mbere. Na hau nĩho ndĩrauga kĩama kĩa Jubilee ona ti kĩa Uhuru na ti kĩa ajumbe aya. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩa ithuĩ members. Nĩguo tũke na Jubilee, na andũ nĩ mariganagĩrwo mũno. Twarĩ na kĩndũ gĩtagwo bilateral talks cia parties. Twarĩ 18 political parties tũgĩkinya hau. Tũkĩ dissolve 18 political parties nĩguo tũthondeke kĩ? Jubilee. Tũthondeke Jubilee. Na that conglomeration nĩ yarĩ na members. Ciama ici ciothe nĩ ciarĩ na members. Rĩu mwaikara mweĩta nĩ inyuĩ ajumbe atĩ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtwĩra ũrĩa tũgũthiĩ na kĩama rĩ. Kĩama nĩ ithuĩ tũthondekete rĩ, mũgaikarĩra hau on the tickets cia kĩama kĩu. Mũgacoka mũgatwĩra aca reke tũgathiĩ tũgakĩng'ea, ona PNU nĩ yakuire, ona na Kenya nĩ yakuire, ona KANU nĩ yakuire, koguo ona Jubilee nĩ yakuire. We are saying this as members of the Jubilee Party. Enough is enough. Harĩa tũkinyĩte, ona ithuĩ no tũrũgame tuge ona kĩama gitũ rĩ, tũtigĩrei kĩama gitũ, tũrũgame nakĩo. Ũguo ũrauga tũtingĩrũgama rĩ, after elections rĩ, tũtiekire elections Utawala. Utawala wa haha Nairobi ciekirwo baadaye, UDA in government na Jubilee nĩ yahotanire hau Utawala. It is unfactual kuga atĩ no tũtingĩrũgama ona kũu, ona kũu marauga kũu kwa Adan Keynan, ndauge ũmũthĩ nĩ auma Jubilee twĩke by election kũu gwake mone ka tũtigwĩkĩra candidate. Nĩ hega nguona tuge ona ithuĩ enough is enough, nĩgetha tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mohoro. Mũcokerie ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ndona ta wĩna kaũndũ ũrauga. Nĩngwenda Sekondi kũmũcomment igĩrĩ, kana at the same time kũmũ challenge. The moment waria ũhoro mũndũ gwĩtwo wakiri, the moment wauga ũhoro wa joining of political parties, nĩ arauga nĩ oruha rĩrĩa nĩ UDA ya join party kana yathondeka party, no rĩrĩa o manyitithanagia ciama rĩ, it was Gũthondeka Jubilee. Arĩ wega. Nĩ Arĩ wega. Ndaigua ta nderetie rĩu kuoya mwerekero ũngĩ, na ndikwenda tũhĩtĩrie mũndũ ũgwĩtwo Peter wa nyina wa Peter mwerekeri witũ, na nĩ ngatho cia mwanya, nĩ aruta wĩra mwega mũno makĩria, na nowe uma nginya thutha wa kamera citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji, tuma na wakiri Robin Karani, nĩ mũteti. Mũthenya wa rũciũ nĩ agatwĩra nĩ tũgakena, tũgakorwo haha tũgĩkũtangathĩra, tũmenye ũrĩa maũndũ magakorwo, na andũ nĩ marenda kũmenya mũcemanio wĩkũ, wakiri. Aca, nditũĩ. Haya, Mahũrĩre. Mahũrĩre. Nĩ hega. Na mũndũ ũgwĩtwo Thauri John akoragwo e digital communication strategist. Twacokia ngatho mũno makĩria, nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ uma very busy, na ndereti ĩno no ĩgũthiĩ na mbere tondũ kũrĩ na kĩũria gĩa nginya president kana nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ retirement na maũndũ maingĩ mũno makĩria tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩria, no rĩu tũkinyie hau cemania mohoro-inĩ. Ndũgathiĩ haraya tondũ o thutha wa ndagĩka cigana ũna nĩndĩracokereria na mohoro ma wega hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ĩno nĩ tabarĩra ya Nguo cia Ũteti. Tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa njũng'wa ici. Mũgĩe na ihinda rĩega, asanteni sana.